Nimeona wameappoint cabinet secretary ya Mlima tena. Kenyans goko nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ monekana gũkorwo makĩhutio nĩ ndeto ici cia gĩkorwo ikĩhanĩka thirikari-inĩ kũrĩa President Ruto akorwo akĩappoint andũ a kuma Mount Kenya thĩinĩ wa thirikari yake thutha wake gũkorwo akĩmaikia nja na kũhe kanya maminista kuma mwena wa ODM. Sasa mimi nashangaa wale mnasemaga we can do without Mlima, Sakayo can do without Mlima, wamefika 10. Ni makinya 10, sijui mtasema nini. Sakayo hawezi rara akijua Mlima haimsupport. Ona to a Kenya tu makoro makiaria ici politicians mwanya aria makirio mwena wa Deputy President Mũhagũre Rigathi wa Gachagua ona nĩ maingĩra thĩinĩ wa interviews mwanya gũtarĩria what President Ruto akorwo agĩka na gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩoka mwena ũyũ wa Mount Kenya rĩngĩ na kũrehe andũ a gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri thirikari-inĩ. Kugirora mutaratara uria uthondeketwo ni thirikari ino ri urionaga mutahi wa kaguo hwaini ng'ombe kajiado othi ni ciakwa ng'ombe 200 ni twathesa ng'ombe ciganona. Aria makorwo magĩikio thirikari-inĩ ĩno ya Ruto nĩ hamwe na Mutahi Kagwe wa Nyeri, William Kabogo wa kũrĩa Kiambu, Lee Kenyanjui wa Naikuru, Nderitu Mũrĩithi wa kũrĩa Laikipia, atĩ acio nĩo magũkorwo magĩteithĩrĩria William Ruto gũkorwo akĩrehe kura cia Mount Kenya gĩkabu-inĩ gĩake nĩguo ehotanĩre ũthamaki wona mwaka wa 2027 wagĩkorwo ũgĩkinya. Hihi a Kenya a Mount Kenya nĩ magwĩtĩkĩra gũkorwo magĩvote Ruto 2027 nĩ ũndũ wa gũcokia iturwa ici? Lakini maoni yangu ni hii, ona magiriukia Kibaki, hata mafufue Kibaki, we are not boarding. Hata madynasty ya Ugane yanesa Ugana visuri kwanza yakuwe kwa chodo moja ndio tuwapeleke nyumbani wakiwa kwa 1 kiodo. It's good that wana Ugana waende nyumbani yote wakiwa kiodo moja. Kama mnadhani Mlima ni wale wanakuwa enticed by 2 cabinet secretaries, sorry.